nihe handu ngugerete kiroko ngioka wira na ndakora mwanake ndaigua auga atiriri tigana kiiritu kiu ate tigana kiiritu ndwagiriro ni kwita muiritu kiiritu uguo ni kuga mundu ucima na marakara hihi ni murege tondu muiritu gukurega ri uigua mwanake agigita kiiritu na riu mundu akurega ndwagirwo ni kumwita uguo wagirwo ni kumwita muiritu uga muiritu ucio ni andega muiritu ucio ni andakaria no ti kumwita kiiritu koguo ngituiria wega ona mwanake o ni kiumbani kiu ni kiumbani right mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV ni gatagati ka maundu maria tugukorwo tukimurika umuthi maritwa ma andu mundu ta mutumia muiritu na uria habataire gukorwo tugitamuka uguo ni kuga atiriri no tuwimenye no kana ni kabira ya Filipe niyo mekugaga kiiritu iguru wa mothe tugakunyita ugeni thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi tabarira ya wirute ruthiomi noguo ni kuga ni mwambiririo ngi na ngihoka ati ni gutwarana na ithuĩ kuma riri tukwambiriria tutaukwo na njira ndikiru nginyagia riria turirikiriria iguru wa mothe tukimenyaga maritwa mayo uria marathomwo ri ngakuririkania wega ikereka riri rikinyanirio ni kambuni ngothi ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors aria kaingi na kaingi makiri ihinda-ini riri tukuhirire gitirifo gia thiguku marakwira be the smart investor tuika muigithia muge ndugetikire guthiorwo kahinda-ini gaka ga thiguku uragie kandiragurire riera wiritwo hena handu hena mugunda ugacoka ugakora ni undu hatari araniria na AMG Realtors kuhitukira namba 0796888555 wona wa maririe kana uma mathe kuria nenda-ini cio kinyaniria ta Facebook ni AMG Realtors ni megukorwo makwaurite murigo ucio wa gukorwo wina hahu wa kuigirira mbia ati handu ngita haku andu marie Christmas wega ucoke ukorwo gikungio bara ndugetikire araniria na AMG Realtors niguo gutigirira maundu macio ni makinyanira iguru wa mothe no korwo giturumira kuria nenda-ini citu cio kinyaniria kuria mwena wa TikTok niguo managi manangotoko ici cia kiumbani giki kiretana njiritu cihurite kuo itikira gukorwo gikinya kuu na gufollow ndugetikire kuhetukwo ni mwago uyu na tumaundu tungi twega ona kuria mwena wa YouTube itikira gukorwo kiingira kuo ugashare na ugaclick ngererio kuona hau niguo gutigirira maundu mothe mega na tabarira ciothe ngemu ni cia gukinyira na njira iria yagiriire na uguo tugikaga uguo ri namba ya ndomereri nguhi no makorwo magitwariria aria me diaspora kuhetukira 23912 anyway riu ri nituke haha Samia bogeithia ndu tumenye mwanake uyu etana kiiritu kwega muno gaturu geithika muno mwiroreri wa Ithaga TV ngakugeithia muno haria uri we uratwirorera kuu mucii na we uratwirorera online kuria YouTube geithika jitagwo Njogu Comedian no magibandi ni wa weru wa Kiraguri no muthe twi haha na Gaturu wa Njeri nigetha tukurute maritwa ma Gikuyu maria mamwe wagirirwo ni kuhuthira na mangi utagirirwo ni kuhuthira ukiriba mundu ucio tocio waiga kiiritu tumenye riu kana ni kairitu kana kiiritu kana ni muiritu maritwa tamau maria wagirirwo ni kuhuthira tondu he hindi uri mahuthira uri guthoi coffee ni mundu tigana kiiritu rekia wana muno kiiritu kiu itirutaga bomu riu ri mwiroreri twi haha nigetha riu tukurute we uria wagirirwo ni gwika ate na riu tabarira yitu ri kama kawaida ni wirute ki ni wirute ruthiomi wirute ruthiomi nigetha wirute wega utigage gwika ate utigage kuhitia na kwira ni uwi topic haha yitu ya muthenya wa muthi ri ni maritwa ma andu andu exactly riu maritwa make ma andu na uria magirwo ni gwika ate magirwo ni gutamukwo riu wa mbere tukwanjia nake ri ni mutumia mutumia ri uguo ni kuga atire tungiuga kwandika na githungu ni mutumia married woman kana muhiku mutumia ki mutumia muhiku reka twire mwiroreri ati tonda koragwo akimenya mutumia ni uria muhiku mutumia ni mundu muhiku uguo ri ni hari andu makoragwo makiuga mutumia ucio nona mutumia ucio riu ni wega tukwire atiriri tiga gwita mundu utari muhiku mutumia koguo mundu ona angikona ikangitie tumiaka na ti muhiku ucio ti mutumia
mutumia ni uria wekete ate ni uria muhiku na andu matiwe uguo gikuyu na nikio twi haha wirute ruthiomi umenye ti mutumia wothe wetagwo mutumia ni uria muhiku riu hihi uria wanahika ri muthuri agakua ri kana hihi ni mahikite agicoka nake ningi magitigana ri no ahikite no ni ahikite ucio ni no tuge ni mutumia haya ni tuke riu nake ri muiretu rĩngĩ wĩna ciana cigana igĩrĩ kana ithatu na agĩrĩire kwao reke tutige kuga nĩ mutumia ũcio ti mutumia tondũ ndarĩ ahika reke tuge nĩ mũirĩtu wĩna ciana cigana igĩrĩ kana nĩ mũirĩtu wĩna ciana cigana ithatũ rĩu tutige gũ confuse atĩrĩrĩ nĩ mutumia wĩna ciana ithatũ na ndarĩ ahika koguo nĩ ũretukania ukiuga nĩ mutumia wĩna ciana ithatũ na ndarĩ ahika kiugo kĩu kĩngĩ ngwenda tũrore rĩ kiugo kĩu kĩngĩ tũkũrora rĩ nĩ gatumia rĩu nĩ ciugo iria ciumanaga na rĩtwa mutumia na tumenye rĩngĩ rĩtamũkagwo rĩ gatumia rĩ kuga nĩ small woman gatumia rĩ rĩhũthĩkaga mũno rĩrĩa mũndũ arariba kwĩ mutumia rĩngĩ nĩ mũkuhĩ kana rĩngĩ nĩ mũceke ena mwĩrĩ mũnini rĩu nĩho ũkoraga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ gatumia kau ona wakona ti kega na rĩu nĩ wega kwĩrĩ atĩrĩrĩ mwĩroreri nĩ ũrĩhũrwo rũhĩ rwa kĩmanyoko nĩ mũndũ tondũ ũcio ũreta gatumia nĩ ũru mũno kwanja yakuhĩ ndukanathake na mutumia mukuhi ona uguo akoragwo mukuhi uguo na we muraihu uguo ndumenyaga uri ikobi rikinyaga huko iguru nikumuhita gatumia koguo ritwa rĩtirĩtwa rĩa gĩtĩo ritwa rĩrĩ muno andu mahuthagira riria marakarite na rĩngĩ atumia thoko nĩo ũiguaga rĩngĩ makĩendia waru kana makĩendia nyanya makĩheana rĩu kamucene harĩa ha mũndũ makuruhanĩte nake no ona gatumia kau reke ngwĩre niĩ ngũkagũtha kau gatumia ti kega ona ndimwamenyanĩire kũ na gatumia kau ti kega ndimũbatanagĩra kĩ ũguo ti wega kũhũthĩra rĩtwa gatumia hũthĩra rĩtwa mutumia he rĩngĩ narĩo andũ mahũthagĩra mũno kumana na rĩtwa mutumia kumania na rĩtwa mutumia he rĩngĩ moigaga atĩrĩrĩ nĩ gĩtumia rĩu gĩkĩ gĩtumia rĩ makoragwo makĩriba atĩrĩrĩ big woman rĩtwa rĩrĩ rĩ gĩtumia rĩ makoragwo makiuga nĩ gĩtumia gĩkĩ gĩtungu kĩraihu rĩu nona mũndũ arakarĩte nona gĩtumia kĩu nĩ kĩũru mũno na gĩtumia kĩu nĩ kĩhũraga nginya athuri tondũ nĩ kĩnene kĩna mwĩrĩ na nĩ kĩraihu ona wĩkũigua makiuga gĩtumia kĩu gĩtigĩrĩtwo nĩ athuri no rĩu mwĩroreri handũ ha kugaga gĩtumia kĩu no gĩkũigue gĩtumia kĩu ũraigua ona kĩo gĩkũhũre wĩkore thĩna-inĩ tondũ nĩ ũgĩtire gĩtumia ugaga mũtumia ũcio ona e mũtungu rĩ uga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio nĩ mũnene wanyita mũtumia ũcio nĩ mũnene na nĩ gĩtumia ona ũkĩra mũndũ ugaga atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa mũtungu mũraihu no tiga kuga gĩtumia kĩu oiga gĩtumia kĩu gĩgũkũnyita gĩgũkũita ona no gũkua hau rĩu rĩ tũcoke tũthiĩ kũrĩ ĩngĩ metaga rĩrĩ ndumia rĩu nĩ rĩtwa kaingĩ njigua makĩhũthĩra mũno ndumia andũ amwe makĩhũthĩra mũno ndumia rĩ no tuge nĩ many big popping many big women rĩu haha rĩ ũiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ ndumia icio na nĩguo ci nene ndumia icio ciĩ mũhahe mũno ndumia icio ciĩ mũcene rĩu handũ ha kuga ndumia tũtiagĩrĩirwo nĩ kuga ndumia icio kana ndumia ĩno rĩu ũkiuga ndumia ici ũkoragwo ona ũkĩmaruma na ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra rĩtwa kĩ ndumia ona ningĩ nĩ harĩ maigaga atĩrĩ ũcio ti mũtumia mũnini ndumia nene ĩyo nĩ ndumia nene rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra rĩrĩ ndumia
ndubati kuhuthira tondu ndiraigua ona murithi ni arandirikania ukiuga go hena mamu wa mundu hena sister ya mundu na hena mwana wa mundu hena mwana wa mundu ucoke umwite ki dumia riu handu na women rep riu handu ha kuhuthira ritwa riri dumia ri mari ingiri ni kabauga ni atumia oh nice ha atumia ritwa riri ni ria gitio riri ni ritwa ria ki na riu haha ri ni mari ingi many women many women eguo ri nikio tugaga atiriri atumia a kanitha atumia a women's guild ritwa ri ni ria gitio tondu mari ingiri tugaga kwina mucemanio wa atumia othe matithie thutha wa githomo atumia a kiama riu ritwa riri ni turi huthagira aririo no tutige kuhuthira ndumia kana kuga gitumia riu ni ritwa ritari riega riu ningi ri ni ngwenda mwiroreri amenye maritwa maya ri ni mahuthikaga ningi gikuyu-ini tondu gikuyu no kio oguo rihana ritwa riu ni riminaga different meaning tondu riri kuringana na gutamuka kana kuringana uria uratamuka ta riu ri ritwa ri ni mutumia na ritwa ri no ritike atia mutumia no ritike ki mutumia oguo ni kuga atia ndaragia ucio ni mundu wa gukira mutumia riu ri ta thie riri ringiretwo atia gatumia haya riu ni gatumia gatumia kamundu ga gutumia gatiaragia muno ni gatumia ona ndumega kamundu kau ri ni gatumia tikaria haya riu haha ri na rio riri ni gitumia no ritike atiriri gitumia kimundu kiu na wakiona ri ni gitumia muno gitiumukanagia kimundu kiu ni gitumia riri ringi na rio ri tukugite ni ndumia mini big women no riu ri mundu ucio niki ni ndumia ndaragia haya riu ri haha naho ri atumia tukirita na ritwa ringi atumia uguo ni andu mari aingi aria mataragia ni atumia muno ona mucemanio ni ucio ni andu atumia muno matiendaga kwaria undu mucemanio-ini aria angi makiaria andu acio ni atumia no ritwa ri no riretike ki atumia aya ni twagaya kau gikeho ona ni kau ndigukonete ga gutamuka kau ndigukonete ngwiciria ni gakinyira mundu wa diaspora wega kamera diaspora ndirero ndino ngwiciria ni matauko ni maritwa mau na ni wamenya wainuka mucii makiria ndithembe no turoka ndugoke kuga ndumia cia tene uga atumia a tene no menya mundu no ume diaspora uga ndumia iria cia tene aca mau ni mahitia ni kugothwo atene na gutire haro njiru ta umite diaspora ugoka huru ni andu agicagi mona tora mahuthia ni riu ri kumana na ritwa riu mutumia ndenda twambe tutengere studio B twamukire itangatho ria biashara wona twacokereria ri muiretu tumenye aretwo kiiretu niki na njiretu niki niguo tutengera studio B twamukire itangatho ria biashara tugicokereria tuthie na mbere na maritwa ma andu ni ukoretwo gicurania kwa ihinda uri ungiandandura biashara yaku ikinyire andu aingi ndugatangike ringi tondu ceceni Ithaga TV ni rakuhe mweke wa gutangathithia hamwe na ithui niguo biashara yaku ithereme kuri we wina biashara nene biashara nini biashara njeru kana biashara nguru thogora witu ni ukurumbuitie o wega kimenyithia giaku kiri na ithui kiri mweke-ini munene wa gukinyira andu aingi ituri-ini ciothe guku bururi-ini aria mari diaspora o undu umwe na kuhitukira nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria wetereire ki marigiti tene boga itana hoha araniria na ithui kuhitukira namba 0792837046 kana twandikire email kuhetukira sales@ithagatv.com kana tucerere wabici-ini citu AMG Center hakuhi na Mountain Mall barabara-ini nene ya Thika Road turi yaku turi ya mwanya na akwihokeka Ithaga TV thome wa Mugikuyu.
Right, thutha wa kuma studio B nĩ twacoka studio A. Tũthiĩ na mbere na marĩtwa ma andũ. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ tũkaria ũhoro wa iũndũ tondũ nĩ ndona rĩu ndinamenya kana we nĩwe wĩna kĩũndũ kana nĩ iũndũ wĩna arĩa njuma nao iratũma bũndi ĩgwe. Nĩ tũkĩhe rĩtwa rĩu rĩ mũirĩtu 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 rĩtwa mũirĩtu rĩ ũkuga nĩ kuga nĩ kĩ? Mũirĩtu nĩ a girl toto, a girl baby. Yes. Mũirĩtu rĩ nĩrĩo rĩagĩrĩire ũguo nĩ kwega kuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio nĩ mũthaka mũno, mũirĩtu ũcio ena ndonyi, mũirĩtu ũcio nĩ athiaga wega, mũirĩtu ũcio nĩ akinyũkagia wega, athiĩte ũguo, mũirĩtu ũcio nĩ arĩ kanopi na thutha gũthiaga hamsini mia nĩguo njiguaga makiuga atĩ nĩ mũthaka. Na njiguaga na kũrĩa Kabete Kĩng'ero makiuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio ena gĩthaku na mũgeithĩke mũno Jesi ya hau Kĩng'ero na kamũtĩ-inĩ ena gĩthaku. Rĩu rĩ nĩho mang'eagĩrwo. Haya, kairĩtu ndanaigua andũ makiuga kairĩtu. Kairĩtu rĩ kena gakobia. Kairĩtu, yes. Rĩtwa kairĩtu rĩ nĩ small girl. Nĩ small girl. Small kana no ndũngĩgetaga kwari. Rĩu rĩ kairĩtu rĩ nĩ kuga nĩ kairĩtu kanini ga cukuru. Kairĩtu ga cukuru. Na he mũini watũinĩire ũhoro wa kairĩtu ga 7. Nĩ tondũ nĩ kairĩtu kanini no kau koĩ maingĩ kwĩ nyina. No rĩu nĩ ũkoraga andũ amwe rĩ magĩ confuse. Rĩngĩ areta mũtumia kairĩtu, ũrona aramwĩra atĩ kairĩtu mwega na hĩndĩ ĩyo arĩa areta kairĩtu rĩ nĩ mũtumia mũnene wĩ thoko-inĩ nĩ kwendia arendia kĩ. Na by the way na nĩ ngwendaga kũũria tondũ andũ aingĩ nĩ njiguaga ona mũtumia kĩnania mũtumia ũngĩ kairĩtu kũhana atĩ gĩkũyũ kĩega rĩ mwĩte mũirĩtu okorwo nĩ tũiga okorwo nĩ mũtumia rĩ nĩ mũtumia mũhiku, ũrĩa ũtarĩ mũhiku mwĩte mũirĩtu. Rĩu ũhoro ũyũ wa kugaga atĩ kairĩtu nĩ kairĩtu gaka rĩ nĩke tuge nĩ kairĩtu kanini ke below 18 nĩko getagwo kairĩtu. Na rĩtwa rĩrĩ rĩ mũndũ mũnene akĩhũthĩrwo kairĩtu rĩ no tuge nĩ ta kũnanio. Nĩ ta kũnanio na rũnanio rũu ti rwega atĩ ũrĩa mũndũ arũgama nĩ mũtirona ndĩ kairĩtu wagĩrĩirwo nĩ kuga nĩ mũtirona ndĩ mũirĩtu. Nĩ wanyita. Rĩu rĩ he rĩngĩ narĩo andũ mahũthagĩra ũru kĩirĩtu rĩu nĩrĩo tũiguĩte mũno kĩirĩtu. Rĩu rĩ kĩirĩtu nĩ kuga a big girl. Nĩ kuga nĩ big girl. Rĩu rĩ rĩtwa rĩrĩ rĩ no ta mwanake ũcio kugĩte tũkĩanjĩrĩria gĩbindi akauga kĩirĩtu kĩu nĩ kĩrandegire, kĩirĩtu kĩu ti kĩega, kĩirĩtu kĩu kĩrandegire, kĩirĩtu kĩu ona wakĩona no gĩkũhũre. Rĩu rĩrĩa ũkaiguĩka ũkiuga kĩirĩtu ũkoragwo rĩngĩ mũndũ ũcio ũrahũthĩra rĩtwa kĩirĩtu mũrakaru, arakarĩte mũno nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũrĩkũ? Nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ. Rĩu nĩkĩo nginya acenjetie rĩtwa. Rĩu nĩguo acenjetie rĩtwa akamwĩta kĩirĩtu. Rĩu mũndũ agĩtwo wona kĩirĩtu kĩu rĩngĩ akiuga kĩirĩtu nĩ mũndũ kĩ? Nĩ mũndũ mũnene, mũndũ mũtungu na mũraihu atĩ kĩirĩtu kĩu nĩ kĩraihu kĩirĩtu kĩu nĩ gĩtungu, kĩirĩtu kĩu rĩ nĩ kĩmata. Rĩu nĩguo njiguaga makiuga. Rĩu mwĩroreri ndũgacoke kuga kĩirĩtu gĩkũyũ kĩega ugaga mũirĩtu ũcio nĩ mũtungu, mũirĩtu ũcio nĩ mũraihu, no rĩtwa rĩrĩ ti rĩega. He angĩ maigaga ũhoro wa rĩrĩ njirĩtu icio njirĩtu rĩu njirĩtu rĩ nĩ kuna many big girls. Sawa many big girls. Rĩu iguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ njirĩtu icio rĩ nĩ thaka no nĩ njĩtĩi wacaria njirĩtu njĩtĩi nĩ cia Nairobi, wacaria njirĩtu njĩtĩi nĩ cia Kiambu, wacaria njirĩtu cingĩkũhũra na igũtunye mbia nĩ cia Kabete. Ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru mũno, tiga gwĩtaga airĩtu njirĩtu. Na rĩu mangĩkũigua ũkĩmeta njirĩtu rĩ no macemanie o ũguo ũrameta njirĩtu macokanĩrĩre moke kũrĩ we
muthuri makuhure makuria atiri na thiko ici ni marahura mundu siku hizi wanaume wanatwangwa Nego kama kuria watwita njiretu waturora uguo ona tuhana njiretu ukanuru riu handu hakuga njiretu ri ndugacoke kuga njiretu icio ati ni njuru kana njiretu icio ni njiti huthagira ritwa airetu riu aya ri airetu koguo ni kuga ni many girls many girls riu ritwa riega ri kugaga airetu acio ni athaka airetu a Kiambu ni athaka airetu a Nyeri ni mahuraga nguo Nijue weciragia nguo ni mahuraga thuri airetu a Nyeri ni mahuraga nguo igathera riu ri huthagira ritwa airetu acio niega airetu athaka airetu akindiriku riu ri gikuyu kiega ni airetu no ti njiretu na ndugacoke kuga kiiretu na ndugacoke kuga ki kairetu no ugitone kanini riu ri ngwiciria ni wathoma kaundu nigetha hindi iyo ingi ukihuthira ciugo icio ukamenyaga iria ciagireire na iria wagirwo ni kuhuthira nigetha na twi ha nigetha tukurute ruthiomi nigetha ndukanekore nguri-ini uhurwo ruhi tondu ni wota muiretu kiiretu kiu tutikwenda uhuragwo ruhi especially wi muthuri kana mutumia waku akuhurage to wa mwita gitumia kana we mutumia nawe ndukahuragwo tondu ni waiga githuri kiu nditiguo ni twamenya atiriri o tukirikagiriria airetu a Nyeri ni mahuraga nguo ciugo cia muico tukirikire ni ndakena muno mwiroreri ni undu woguo watwirorera twina Gaturu wa Njeri tabarire ino ya wirute ruthiomi tukoragwo haha o muthenya wa Tuesday thaa 2 wiroragire kaingi na ni wega wire murata waku gibindi giki agikorwo na ni kiega uingire haria YouTube Ithaga TV official na wingire bado TikTok turi okuo TikTok ni ugutukora ona kuno Ithaga TV official ona Facebook turi okuo Ithaga TV na niere manjitaga Njogu comedian na ningenaga muno ni inyuĩ mwendete nginya comedy ciakwa ona ni haria Facebook page ni twaragia nao na ni maranjirire ngugeithie na ni urageithio muno ni airetu bisa ndira postete wirute ruthiomi no mere kana we muhiku kana ni tondu thikũ ici athuri ni mareka ati ni marahika koguo marenda kumenya njuge ma gibandi ngetwo Waweru wa Kiraguri kuma kuria rwa Kabete Kiambu na ndimwendete inyuothe macambiki akwa mugeithike inyuothe haria muri na mwiroragire Ithaga TV kaingi guku no kuo ngiruta ruthiomi tutionane gibindi-ini kiu kingi right ni ndakena muno kuigua ni ngeithitio ni airetu na ni ngukorwo ngimacokeria ndimere ka ndi muhiku ka ni hikanitie no ria tugukorwo tugitigia maundu macio ni makinyanira right atari undu tanganja airetu acio niega na ni mekite wega uria megwika ni guturumirira na matigage kuga tumundu tu tuithaga makaugaga andu acio Ithaga TV right uguo ndi kuga iguru wa mothe ikireka riu riothe riakinyanirio ni kambuni nguthi ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors aria marakwira twika muigithia mugi ndugakorwo kiugaga imondo icio ni cia ndunyire taito apana korwo kiraniria na AMG Realtors makore maundu ta macio mahurire thimu kuhetukira namba 0796 888 555 ona kuria mwena wa Facebook ndakwira kuo ni ukumakora ta AMG Realtors ni kuona mbica njega nginya cia project iria mari nacio niguo kahinda-ini gaka ga thiguku ndukanoke kuma Ruraya ugage imondo icio ni njuru ni cia ndunyire mbeca ndugetikire maundu macio makoma magikuhanikira na namba ya ndumiriri nguhiri ni haria wandike 23912 23912 ukorwo giaraniria na ithu na ndumiriri yaku ni gukorwo igitukinyira no iguru wa mothe ri ni twakena muno ni muthenya wa keri wona cihanda thaa 2 cio tuko na no turumire ona go Ithaga TV togu mundu ugwitwo Waweru wa Kiraguri uga manage na ngotoko mwena wa TikTok uga follow mwena wa YouTube
ukahihinya ngengere niguo gutigirira kaundu gothe goka gatina kuhetukirira tucemanie hindi ingi nie ni njui ni twaritie yes ni njui ni kuri maiga atiriri imundu icio ni ciarikia so handu ha mauge ni marikia tuona na kiumia giukite